Thutha wa thirikari kwanĩrĩra ikereka rĩa kerĩ rĩa kũrutũrũra andũ kuma mũtitũ-inĩ wa Mau, mawoni matiganĩte makoretwo makirekererio, aingĩ makiuga na marĩ na taito cia kuonania nĩo ene mĩgũnda ĩyo. County Commissioner wa Narok nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ateti gĩcigo-inĩ kĩu arĩa mararekereria mĩario ya kuonania atĩ kũrĩ na rũrĩrĩ rumwe rũrendererwo mĩhang'o-inĩ ĩno. Viongozi wa kisiasa tusaidiane hapa, tuhifadhi hii msitu, na kwa sababu ni mali yetu. Sio mambo ya kunyanyasa mtu ama kuumiza mtu, ni mambo ya kuhifadhi mazingira vile katiba yetu imesema. Gũkinyanĩria na rĩu mathukuru 15 nĩ marĩkĩtie kũhingwo nĩ tondũ wa gwakwo mũtitũ-inĩ ũcio mũgarũ na watho. Hamwe na mathukuru marĩa mahingĩtwo arĩ Senetwet, Kapsilibwo, Kitoben, Idianit, Kabarak, Kirobon na Nosagami. We can choose to listen to that noise and then face the consequences in another 5 years. Because you will have a piece of land, but you will have no water. What will be doing with that land? Yeah. So we need to connect our present activities and future consequences, so that if there is a small price to pay, we should be able to pay that price for the sake of the welfare of everybody. Eka 17,000 nĩcio thirikari ĩrakinyĩra mũtitũ-inĩ ũyũ ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.